Karibu sana. Asante. Riu ri utanambiriria ndukiambia tugeithie haria utwire witagwo atia wi mwana wa umite ku na niki wikaga niguo thi ha maritwa makwa njitagwo Njuguna na ni njendete Mwathani. Amen. Gwitũ nĩ mũgũga no njikaraga ha Mountain View. Niguo ithuĩ twambirie cukuru wa CTEL nigetha andũ anini mone mawĩra na andũ mathondeke mbeca nigetha kũgĩe na andũ makinyanĩre tondũ mũtũrĩre ũyũ no nginya ũkorwo na kanyamu hangeci no nginya ũrute wĩra nigetha ũrĩe. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna, interest yaku ya forex yaumire kũ? Interest yaku ya forex nĩ njikarĩte bũrũri wa Botswana na njikarĩte bũrũri wa South Africa na ndakoire mwanake ũyũ ũhoro wa forex trading na ngĩgĩa na interest na ona hau ndĩ mũtungatĩri by the way. Wow. Onawe ndĩ mũtungatĩri nga studio ĩno ĩrendwo andũ a maguta nĩguo rĩu kĩrĩa ndarorire prayer request ya mbere ya andũ aingĩ ndenda wĩra, prayer request ya kerĩ ndenda mbeca, prayer request ya kerĩ ndenda wĩra. True. Na ngĩrora ngĩona ona tũkĩhoyanagĩra na tũgĩkaga atĩa andũ nĩ mekwenda ũteithio na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga ũrwo na kĩo caria wa gwĩka nĩgetha ndathime moko maku. Amen. Koguo no nginya wĩke ũndũ nĩgetha ũrathimwo nĩgetha ũrathimwo. Jesu akiuga atĩrĩrĩ watch and pray. True. Hoya na ũrore ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere. Ndũngĩkĩhoya wĩinamĩte ũtekũrora ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩu twambire tũkĩmenya concept ĩno ya forex trading na ngĩona ĩ opportunity ya andũ aingĩ especially youth. Mũyuthi kuga rĩu ndarĩ wĩra kwĩna opportunity ciĩkuo online hihi no akorwo akĩhĩtĩria. Ndenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo fourth industrial revolution. Kwarĩ revolution ya mbere ĩrĩa yarĩ ya agriculture tũgĩcoka tũgĩũka industrial. Ya agriculture nĩkĩo ni athũngũ magĩũka during colonial times magĩũka kuoya mĩgũnda itũ nĩgetha marĩme tondũ hĩndĩ ĩyo mbeca ciarĩ hau ũrĩmi-inĩ. Rĩu ũgĩthiĩ gũgĩcenjia andũ makĩambia ma industries, ngari ikĩambia gũturwo gũkĩambia kĩ yo no ĩgĩtwo industrial revolution ya motor vehicles na andũ ciothe. Rĩu kahinda gaka rĩ we are on the internet and the fourth industrial revolution is being driven right now as we speak kũhũthĩra mũtandao wa internet. Thaa ici no ũkorwo ũkĩruta biacara Amerika no wĩ Kenya no ũkorwo wĩ Ngeca ũikaire thĩ no ũraruta biacara Ngeca kwa mũtigaire mũtonyi rĩu internet nĩ ĩhete opportunity nyingĩ mũno na thaa ici nĩkĩo ũrona ona andũ arĩa rĩu thaa ici mararuta wĩra ũrĩa ũrarehe mbeca iria nyingĩ mũno me internet-inĩ. Come to think of it, mũndũ ũkoragwo mwene Alibaba Jack Ma akamire app na kwendia indo online. Today he is one of the richest people in this world. Mũndũ wa Facebook akimenya andũ nĩ mendete gũthiĩ mũng'etho na kwaria akimenya mũng'etho ekũrehe global ikaraga thimũ-inĩ yaku no nĩ ũrarora ũrĩa gwathiĩ ũrĩa gũthire Iraq ũrĩa kũhanire kũna o ũguo na mũndũ wothe no ahote gwĩka atĩa gũkinyĩra. Rĩu kahinda-inĩ gaka ona nginya ũhoro wa mbeca nĩ ũgũtrade mbeca wĩ nyũmba ũtrade international currencies na nĩkĩo Bible nĩ ĩroiga thĩinĩ wa First Chronicles 12:32 ĩuga atĩ the children of Isaac they knew times and as a result magĩtuĩka kĩ they had dominion over their brethren. Tondũ nĩmamenyire mahinda mũndũ wothe ũratonga atongaga na ihinda rĩrĩa rĩkuo tondũ rũkoragwo rwĩ rũhuho rũkaga na rũhuho rũu if you jump into it onawe ũgenda ũtonga ũcio no ũkuona. Na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Njuguna nĩwe MD CTEL Forex Institute na nĩ egũthiĩ na mbere na gũtwĩra ũhoro wa go trade online na ena thukuru kũrĩa andũ mekũthomera online ũrĩa ũngĩkorwo wĩ busy mũno na ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ thukuru physical athiĩ. Njiguaga andũ a forex exchange mokĩraga ũguo magathiĩ thoko stock sijui London sijui where Stockholm sijui koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ macio mothe tondũ auga ibuku rĩa Ngai riugaga atĩ no nginya ũmenye gũteng'erania na mahinda. Waremwo nĩ mahinda maũndũ maku megũthiĩ o mahobokete. Tũgathiĩ haraya nĩtũracokereria twambe tũthiĩ breki tũcokererie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũcenjania wa mbeca tũmenye nĩ mbeca cigana ithiũrũrũkaga thĩinĩ wa forex exchange na no tũgũtonga in Jesus name.